ya mwiki Pastor Maina na Ngai witũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Ruce wa Ngũnjiri anjĩra nĩ ageka ũndũ rũciũ arahunjia kũrĩa Laikipia. Ngai amũrathime. Should do something. Amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna ndũkĩgeithania. Ndamugeithia njĩtagwo Njũgũna wa Ngasa tũkire kũnyitĩrĩra arata witũ na nĩ thengio mũno nĩguo mwerutĩra na nĩ kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thengio mũno. Thank you so much. Tungatĩri nĩwe wĩho rĩu. Thengio kũrĩ andũ othe arĩa matũsapotete twĩtagwo Pastor Maina na tũtungataga na Njerũ kanitha-inĩ kũrĩa Mwiki wa Pentecostal Christ Assembly. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩama na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, koguo tũrũgamaga na kiugo kĩu. Gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe mũheani, mũndũ wothe ũtuganaga nĩ atongaga. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte, na gĩgacoka gĩkauga mũndũ wothe ũkaheana maĩ thĩinĩ wa thimũ 11 kamũhari ga 25 nake nĩ akaheo. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga kũrũgama na Njerũ na tũrarũgama nake tondũ nĩ kũhanda tũrahanda, na twarĩkia kũhanda torĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ndũkanaheneke kĩrĩa ũhandaga nĩ ũkagetha. Twahanda nĩ tũĩ no tũkagetha kahinda-inĩ kau. Koguo andũ aingĩ tũrũgame na Njerũ kahinda-inĩ gaka tũkĩmenyaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, ũguo kiugĩte maũndũ mau ndauga no marĩhinga. Mũthenya wa Tuesday tũkageria ithuothe tũke, ithuĩ na arata aitũ na mũndũ wothe wanaigua nyĩmbo cia Njerũ thĩga, tondũ nĩ nyingĩ na ciũĩkaine ona ti bũrũri thĩ ng'ima. Reke ithuothe tũke tũmũsapoti tondũ nĩ aratũbatara kahinda-inĩ gaka, na tondũ Njerũ nĩ mũndũ wa Ngai-rĩ, nĩ tũĩ no ekũhona. Ithuĩ kĩrĩa tũreka tũrarũgama ona pati ĩyo twĩnayo ĩyo ĩngĩ tũgatigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ ahenanagia na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ Njerũ no ekũigua wega na no ekũhona. Mũtungatĩri Njerũ no ũkũhona no gwa kahinda kanini, na toguo twauga atĩ mũndũ ũrĩa wacokire gũcokia ngatho, he was made whole. Ũrahona maũndũ mothe nĩ ũndũ nĩ Ngai ugĩte ũguo. Koguo tũrũgame ithuĩ kanya-inĩ gaitũ na hau hangĩ Ngai oke eke. Tũrakĩra Njerũ hinya na kaũndũ karĩa ũreka, o kĩndũ gĩothe feel appreciated, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũke, wa kanini wa kanene, na tweka maũndũ mau mothe nĩ tũĩ by the end of the day nĩ tũkũhiti target ĩrĩa twĩnayo na nĩ tũrehoka ona nĩ gũkĩra. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twakena nĩ inyuĩ mũno nĩ ũndũ ũguo mwerutĩra, na mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere tondũ namba nĩ ĩraheanwo na Monday no ĩrathiĩ na mbere. Tuesday ithuothe tũgacemania tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mau. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you. Ndĩrenda o tũgĩthiaga na mbere, mam nĩwe ndĩrenda ũcokeria andũ ngatho tondũ manyitĩrĩire your husband na wendo mũnene mũno. Atamcokia ngatho rĩ Kamũrangi. Kamũrangi nĩ atũmĩte thimũ nĩ Anzai 5,000 na Ngai ahone. Thank you Kamũrangi. 5,000. Nĩ wona ũrĩa andũ maranyitĩrĩra mũthuri ũyũ waku, noguo maramũhoera ahone. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre ũmacokerie ngatho na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. No kĩmetĩre mũthenya wa Tuesday. Nĩndamũcokeria ngatho mũno tondũ wa wendo ũrĩa mwatuonia, nĩ wendo mũnene mũno wa ngarũra kĩeha kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩ tuona kwĩna ũtheri thĩinĩ wa nduma ĩrĩa tiuma mbere-inĩ itũ. Nĩ tũĩ Ngai nĩ arathimanaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha mũndũ kĩndũ nĩ ũndũ wa wega mũingĩ, no Ngai mwene nĩwe wonaga kuma ngoro-inĩ
na akarathima mũndũ kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũingĩ. Ngai amũrathime mũno, nyenderee kũmũhe wendo ũcio nĩ wa magegania. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Njerũthĩa arĩ mũthuri wakwa, atĩ niĩ kũigua wega na ũndũ wa mahoya manyu na maũndũ marĩa ndĩrona mũkĩandĩka hau comments. Niĩ nĩ njũĩ atĩ mahoya-inĩ mau manyu, wendo-inĩ wanyu, mbeca-inĩ cianyu, maũndũ-inĩ mothe marĩa mũreka nĩgetha Njerũthĩa agĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ, no nginya mũrathime, na Ngai ndarehaga wega na ũũru. Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto, no nginya angĩũka gũkũrora ona hĩndĩ ĩrĩa ũmũbatairĩte. Ngai amũrathime mũno, niĩ ndĩ mũkenu mũno na ndĩramenya atĩ mũthuri wakwa nĩ egũtũra muoyo matukũ maingĩ, arage mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime arata arĩa tũciarĩirwo, arata wĩnyinyi, ahunjia aitũ, handũ hothe mwarũma. Ngai amũrathime, ciugo cia kwaria no ciage kũigana, no ngoro-inĩ citũ Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa tũkuĩte ngoro-inĩ citũ mamwĩgiĩ inyuĩ. Ngai amũrathime mũno, ona inyuĩ akarangũ, everybody who is right here, nĩ tondũ wa gũtũteithia gũkua mũrigo ũcio uma mũritũ na nĩ mũritũ, ona gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio na marĩtwa ma mĩrimũ ĩyo manene marerikana ti ũndũ mũnini wa gwĩtĩkĩra oro rĩmwe, no nĩ tondũ wa wendo gũka kũrĩ ithuĩ mũgatũũmĩrĩria na gũtuonia ũndũ ũcio ti mũritũ. Ona arata aitũ arĩa maratũhũrĩra thimũ na gũtwandĩkĩra messages, niĩ nĩ ndamũcokeria ngatho. Ngai amũrathime, mahoya manyu nĩ atĩ Ngai nĩ amaiguĩte na nĩ ekũmahingia, nĩ tondũ mũramahoya na ngoro njega na ĩmwe ya kwendithĩria Njerũthĩa wega. Ngai amũrathime mũno, ndĩ mũkenu na nĩ njũĩ atĩ nĩ mũkwenderea gũtũhoera mũno na gũtũ-support. Mũthenya wa Tuesday harĩa Blue Springs, please mũtikanae gũka, arata aitũ a Kamũkũnji, arata aitũ mĩena yothe handũ hothe harũma, mũgoka Tuesday tũnyitanĩrĩre hamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkona Njerũ ĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ njũĩ ũmwe witũ nĩ agakorwo na kanya ga gũcokeria Ngai ngatho. Tũnyitĩrĩre na Ngai nĩ ekwenderea gũkũrathima. Tũcemanie Tuesday harĩa Blue Springs. Ngai amũrathime mũno. Amen. Na ndamũkĩra 1,000 kuma gwĩ Penina Mũciri, is my friend. God bless you so much. Ũgĩthiaga na mbere na gũtũhoera, nĩtũĩthagia gũtũtwaranĩria mbara ĩno. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you. You have a message? No, Mheshimiwa Dennis Tumbi. Yes. Ajira kĩndũ arenda kũ prepare. Mheshimiwa Dennis Tumbi, harĩ kĩndũ ajira nenda gwĩbanga, nĩkĩo kũhũraga thimũ tondũ imaina function. Okay. No harĩ mũtumia mũrata wa Njerũthĩa wĩtagwo Betty Montet Senator. Yeah. Na he message andĩka. Indo ciake nĩ iroka na message ĩno nyende kũmĩthoma. Na ĩno nĩ kũrĩ Njerũthĩa. My dear brother, I will not say it's well because of sure it is not. But as children of God, He is our Father and a Father who listens to our cries. First and foremost, have faith and be strong. Allowing cancer to put you down is the worst thing you will do to your body. Cancer is not a death sentence. And if it was, then all the knowledge God has given His people, the doctors and all others, would not be there. The God you serve will never forsake you. I walked the journey with my brother the last 2 years, and what I can tell you, my dear, you need to be strong and positive. The rest, God will do and provide. Stop crying and start the journey with courage. The devil has no authority over us. He taught you to pray. Let's pray. Amen. Amen. That is Betty. Amen. Montet, Senator Betty. Senator Ngai akũrathime mũno. Ũcio nĩ ciugo cia kĩrathimo mũno. Amen. Ndikũrĩ gũtinda ngĩgũthĩnia. She's even still our boss. Yeah. Ngwenda woe Uganda. oro hau ũrĩ. They're in Uganda. Oe moko na igũrũ oro hau ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Njerũthĩa. Cokeria andũ aya ngatho nĩ gũkũnyitĩrĩra. Na mũthenya wa Tuesday magoka tũcemanie harĩa hetagwo Blue Springs Hotel Thika Road. Thank you mũno, ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra arĩa othe maratũrorera na arĩa othe marandĩka ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte wa gũtũ-support. God bless you so much. Nĩ ũndũ ũmwe nguga
atĩ nĩ ndĩreciragia ta ndĩ wika. Na nginya rĩrĩa mũtumia wakwa haha ngeciria ta ndĩ wika. Andũ arĩa moĩ gwitũ mũciĩ Karangũ sana tutatĩri-inĩ mwana korwo kuo, mũndũ ũrĩa ũroretwo gwitũ mũciĩ igũrũ nĩ niĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrekĩkire ndĩreciririe atĩ nĩ ũguo, na hĩndĩ yothe ndanakorwo ngĩruta wĩra na Sir, hena kĩndũ Sir ananyonia, ũrũme wa mũrũmũru. So ona ũmũthĩ niĩ Sir ngũkwĩra atĩ nĩ wanyonia ũrũme still, tondũ niĩ he kĩũria njĩririe Karangũ ndamũria atĩrĩ, mũroka ningĩ mũhambie kũrũmwo, na nĩ kĩũĩ andũ aingĩ arĩa ũrĩa maũndũ marĩa tũkĩtũhokeire. But nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita nguruneti, kũnyita ũguo ĩmũnine inyuĩ, all I can say is that God bless you so much. Amen. Gũtirĩ ũndũ mũritũ my brother Karangũ ta mbara ĩyo yothe ona rĩrĩa twanakorwo nawe ĩmwe konaga rĩu ona ngakĩona andũ makiuga nĩ ũguo nĩ twathira. What I can say is that God bless you, all of you, na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gũikara hamwe nani, rĩu niĩ njiguire nĩ ũguo niĩ nĩ ndahona. Amen. Ũguo ndĩrona andũ makĩingĩra nyũmba ĩno na magĩthiaga, na nĩ Bishop thengio na nĩ tondũ wa gũka, hiyo ni kitu kubwa sana. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno ngwĩciria ingĩtua kũmagweta na marĩtwa, but niĩ ngũmũhoera Ngai amũtũrie ũguo. Warũnũ nĩ wonanĩtie gũkorwo wĩ mwana mwega, na Ngai nowe ũgakũrĩha. Amen. Ngai nowe agakũrorera. Niĩ kuga Ngai o mũndũ kĩrĩa ahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, Ngai aromũrehera na amũgerie. Amen. Asante sana. Amen. Amen. All of you no ndĩmũgwete inyuothe nĩ ndetĩkia rĩu ona ũrĩa twainaga mũtungatĩri Pastor Lawrence atĩ ndieciragia, ndiamenyaga ũrĩa tũrauga, no nĩ matũkiuga atĩ Ngai ndakanauge ndwamũteithirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ. Ciugo icio twerĩtwo nĩ Bishop. Gwĩcia nĩwe waugĩte, Bishop ikĩmũnenehera. God bless you so much. Ona nĩ tondũ wa gũka gũteithia Ngai mbara. Na rĩo othe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ, Ngai ndakauga atĩ mũtiamũteithirie rĩrĩa mũbatari. Amen. Asanteni. Pastor Lawrence. Ni ndize na ciugo nyingĩ no njugire this is a test of faith. Na nĩ test ya nyĩmbo iria tũinaga na kĩrĩa tũhunjagia, na tondũ mbara ĩrĩa nditũ ĩneagwo thigari iria njamba na iria ciĩ hinya, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ twĩ itarĩmo inene na nĩ tũkũbaka njerũ na mahoya na ũrĩa wothe tũngĩka nginya itigĩrĩre atĩ ũndũ ũyũ nĩ watuĩka a testimony arĩheanaga kwĩ hĩndĩ arĩ hatĩka-inĩ Ngai akĩmũhatũra
agituhuthira na akimuhuthira ona inyuĩ mũratwĩrorera na arĩa mekwĩrorera thutha ũyũ. Mweke ũyũ mũngĩtĩkĩra no njokerie tu Waru ĩno ngatho tondũ courage ya ithuĩ nginya ona ithuĩ tũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ ndaraigua wega mwĩrĩ. It took this guy mũthenya ũrĩa okire kũnjerera ahũrĩire thimũ akĩnjũria ngĩmwĩra ndĩ nyũmba na agĩũka na tũtiaikarire okire andemanĩirie ndeto tondũ ngwĩciria onake nĩ aiguaga overwhelmed akarigwo egwĩka atĩa na nĩngwenda gũcokia ngatho Waru ĩno. No kwage andũ aingĩ na kũu nja mangĩmenya no toguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor Njerũ auga wĩ mwana mwega, Ngai arogũtũria na akũmenyagĩrĩre na akũrathime ikaro. Na andũ arĩa othe mũrona haha nĩ andũ close na Njerũ na nĩ andũ atĩ tũtongoretie kũrĩa mbere. Njerũ no akaigua ena hinya na ena confidence. So njuge arata aitũ arĩa mwĩ kũraya na gũkuhĩ, messages of goodwill. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtũmĩra Njerũ mandĩko ahote gũthoma, nĩ ahoerwo mũhoere mũgwete rũciũ tũrathiĩ kanitha-inĩ kũrĩa guothe anatungata, anetwo magongona-inĩ akaina maũhiki-inĩ manyu, anaina ũthoni-inĩ, anaina mwĩna crusade, kũrĩa guothe mũngĩhota kũgweta rĩtwa rĩa Njerũ mbere ya Ngai mũthenya wa rũciũ, ngũmwĩhoya ta mũtungatĩri, rekei tũkagĩa na ihinda rĩa kũrũgamia ihoya mbere ya Ngai, tũthaithe Ngai witũ tha ciake irĩ igũrũ rĩa Njerũ, na nĩgetha ũrigiti ũrĩa mandagĩtarĩ mekũmũrigita naguo wĩtĩkanĩre hamwe na mwĩrĩ wake ũtuĩke compatible, nĩgetha kũgĩe na positive results. Na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ agũthiĩkĩte ũguo tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aigaga kĩrĩko. Thank you nĩ ũndũ wa gũteithia Ngai mbara o kĩrĩa waheana ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩrĩa ũbangĩte kũheana ona thutha ũyũ, onawe ũngĩigua atĩ kĩu waheana no wende kuongerera, ririkana atĩ andũ metagwo Aifraimu na mandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai abatarire gũthiĩ mbara-inĩ nĩ mamoimire matharaita mao. Ũguo nĩ kuga Ngai no akorwo na kĩndũ na kĩbatare kĩ moko-inĩ maku, nawe ũtue matua ma kũmoima, no mũthenya ũmwe no agakĩririkana. Nawe ũngĩtĩkĩra Ngai nĩ tũĩ atĩ ndariganagĩrwo nĩ mũndũ wanamũteithia mbara. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, mũgĩe na ũtukũ mwega. Amen. Ngota Gaire Fred Sergeant. Thank you Karangu. Ona niĩ ndĩna ngatho wa mbere kũrĩ Ngai mwene hinya wothe tondũ nĩwe watũma tũgĩe na very successful evening